Atwarithia mĩithikiri makĩria ma 300 nĩo manyitĩte itemi harĩ macindano ma mwaka ũyũ marĩa mathaganĩirio Limuru rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa bengi ya Absa na ngwatanĩro ya ene mĩgũnda ya Limuru Highlands. Andũ nĩ marambia gũtwara mĩithikiri mũno mũno marĩra kuma nja matienda gũtembea rĩu ũndũ wa mĩithikiri ũrambata rĩu nĩ ũndũ ũbataire kũmenywo mũno na kũrorerwo nĩthenga andũ aingĩ makagĩa na norume ndũĩ kwĩna guoya gwatwara mĩithikiri barabara-inĩ ici citũ cia Kenya no mwathomithia twari ngari rĩ mũmenye gũcia barabara rĩ rĩu andũ nĩ matimũtiga gwĩtigĩra. The future, maybe there's a possibility of actually making it about a bigger you know sporting tournament but still with a focus on what are we doing around the environment, how are we making sure we're planting these trees, how are we getting the next generation and leaving this place better than the next generation. For me, that's what I really feel is the impact as a brand, as a bank, and as a generation we can leave for the next one. Makorithairio tigo ni kuria magayanitio ikundi ithatu kiria kiatwarithia nguthi magitwarithia kilomita 75 aria mari gatagatiini magitwarithia kilomita 25 nao aria matari macindana ringi magitwarithia kilomita 5 matukanitio na ciana uri muthako wa gwikenia. Kuri aria moi gutwara mithikiri vio champions acio marathi kilomita 75 hari angi aria mareruta gutweka atwari marathi kilomita 20 na acio mena rangi wao ni blue kuri angi aria mekwenda gutwara mithikiri makirutaga makigoaga makigeragia na ciana na oni route ya rangi wa green na me haria handu hena kiharo koguo muthenya wo muthi ni wakuonania guku turenda andu othe mamenye ati gwe kundu gwitagwo Limuru Highlands na ni guthaka. Yeke no kiajiriria ni amu athagania mari meharirie ini maguthagania macindano maria makarehe hamwe atwarithia afaithikiri nguthi bururini na hotani gutugwo riria magakorwo magithiururuka cianda irima na mitamburuko ya Limuru niguo kugathiriria indo iria irimagwo na kwendio kuma gitaru giki gia bururi together na ithu tuhanane na andu aria mathondeka macindano na gwikinya mweri wa Mei mwaka uyu guka tugakorwo na mahenya ma macindano mahana oro ugu tureka group ithatu no makorwo ni gucindana maracindana mathako momuthi mundu aguthie na speed yake no mathako mau mangi ma gucindana andu magakorwo magitengerania macindane handu-ini ha Inoro TV. Jitagwo Charles Gekuga wa Kariokimu.